Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nituguthoma ibuku-ini ria Luka muhari chapter 19 na ni nene no ni nguthie ngirugarugaga na tucoke turikiririe o haria Ngai agututeithia nigetha tweterere maguta ma Ngai turathimwo na matuhe mwerekera wa mahoya maya turahoya ni tondu undu ucio ni wagirire. Riandiko riri ni ria gutuhe hinya ni tondu ithuĩ ni twititwo, ithuĩ ni tumenyete Ngai, ithuĩ ni tuhetwo hinya wa Ngai na ni twĩtĩkĩrĩkĩte ni Ngai. Kuoguo ithoma riri ona twathoma no ihoya ria guturirikania hihi kuria Ngai aturutite, maundu maria twekaga mangĩkagiria hihi tuone uthamaki wa Ngai, na riu kuria kũngĩkorwo gũtigarĩrĩire nĩ ndĩretĩkia Kristo wa Ngai nĩ egũtuĩka wa gũtũiguĩra tha. 19 ikauga nake agĩtonya Jericho akĩrika gũkũhungura, na rĩrĩ kũu kwarĩ mũndũ wetagwo Zakayo, nake arĩ mũndũ mũnene wa etia mbia cia igoti na arĩ gĩtonga. Nake nĩendaga kuona Jesũ amenye ũrĩa we. Tũrathoma ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Zakayo, na arĩ mũndũ mũnene mũno na arĩ mwĩtia wa mbia cia igoti. Na hĩndĩ ĩrĩa aiguire Jesũ nĩ akinya itũũra rĩu rĩa Jericho, nĩ tondũ Jesũ nĩ akoretwo akinya itũũra rĩu rĩa Jericho, nake Zakayo akĩigua Jesũ nĩ akinya na nĩendaga gũcemania nake mũno. Nĩkĩo ndĩrauga ithuĩ tũrĩega nĩ tondũ nĩ tũcemanĩtie na Mwathani witũ Jesũ Kristo. Tũtihana Zakayo ũyũ mwĩtia mbia cia igoti, na rĩu tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa hau Ngai atũkinyĩtie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tũmuonete na njĩra nyingĩ ona ikĩro nyingĩ, ũtungata-inĩ ona mahoya-inĩ. Ngai nĩ atwĩkĩire maũndũ manene tũtingĩhana Zakayo, na mũndũ ũyũ arĩ mũnene mũno na arĩ mwĩtia mbia cia igoti na arĩ gĩtonga. Kuoguo tũkona mũndũ ũyũ gwĩtwo Zakayo arĩ mũndũ mũtongu na arĩ mwĩtia wa mbia cia igoti. Na ũmenye andũ arĩa metagia mbia cia igoti nĩ makoragwo makĩhakwo mũno, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mendaga kũrũga ũhoro ũcio matigakorwo makĩrĩha magoti. Kuoguo mũndũ ũyũ nĩ arĩ na ũtonga mũingĩ mũno, nake nĩendaga kuona Jesũ amenye ũrĩa we. Ndamenyete Jesũ mũtũrĩre-inĩ wake no hihi nĩ aiguaga. No mũndũ ũrenda kũmenya Jesũ nĩ mũndũ ũrenda gũcenjia, nĩ mũndũ ũrenda kũgarũrĩrwo mũtũrĩre. Niĩ nawe nĩ tũmenyete Jesũ na twĩna wĩtĩkio mũnene mĩtũrĩre itũ nĩ garũrĩtwo nĩ Kristo wa Ngai. No rĩrĩ akĩremwo nĩ ũndũ wa kĩhĩtahĩtano kĩa andũ tondũ arĩ mũndũ mũkuhĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ageragia kũhĩtahĩtana na andũ, gũgĩkorwo kwarĩ andũ aingĩ mũno mokĩte kuona Jesũ Kristo, na mũndũ ũyũ tondũ arĩ mũkuhĩ ndangĩahotire kuona Jesũ, akĩhaica mũkũyũ igũrũ. Na rĩu niĩ nawe nĩ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ tũmenyete Jesũ, ithuĩ tũtirĩ akuhĩ tũrĩ araihu, na nĩ tũretĩkia atĩ nĩ tondũ nĩ tũmũĩ, nĩ tuoheirwo mehia maitũ, tũtirabatara kũhaica mũkũyũ igũrũ. Tũrabatara gũikara na kiugo kĩa Ngai twĩna ũthingu na ũhoro wa mathĩiniĩ witũ ũtũtongoretie, na nĩgetha mahoya maitũ marĩa tũrahoya matuĩke ma gũkinyĩra ithe witũ. Nake akĩhanyũka na mbere akĩhaica mũkũyũ nĩgetha amuone, nĩgũkorwo Jesũ atigairie hanini ahĩtũkĩre hau. Nake Jesũ akinya ho agĩtira maitho na igũrũ akĩmwĩra atĩrĩ, Zakayo harũrũka, nĩgũkorwo no kinya njikare gwaku ũmũthĩ. Tuona Zakayo agĩteng'era nginya kwĩ Jesũ tondũ angĩahĩtũkirwo nĩ ũhonokio ũcio hihi nĩ angĩaikarire ihinda inene atakũmuona. Kuoguo tũkona thĩinĩ wa ũtungata nĩ kũrĩ na kũhanyũka. Toguo niĩ nawe tũtigĩte maũndũ manene, tũgatiga nyũmba citũ, tũgoka nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, tũkahanyũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, o toguo mũndũ gwĩtwo Zakayo arahanyũkire. Na rĩu Zakayo aragĩa na kĩrĩkanĩro na Jesũ, arerwo nĩ Jesũ
nĩ egũkorwo mũgani wake thĩinĩ wa nyũmba yake. Na niĩ nawe tweringithanie na mũndũ ũyũ gwĩtwo Zakayo, ngona ithuĩ tũtirĩ handũ tũtigarĩtie. Ithuĩ no gũthaitha Ngai nĩ tondũ thĩinĩ wa nyũmba citũ kana thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ tuoete Mwathani na tũkamũtua igai ritũ, na rĩu kuoguo tũtirabatara gũteng'era, tũtirabatara kũhaica mũkũyũ-inĩ, tũrabatara o gũikara twĩiguĩte, na nĩgetha Kristo wa Ngai thĩinĩ witũ ahote kũrutithania wĩra hamwe na ithuĩ na thĩinĩ wa kĩgongona. Kuoguo Zakayo akĩgĩa na assurance kuma kwĩ Mwathani, ũmũthĩ ngũkorwo ndĩ mũgeni wa nyũmba yaku. Ithuĩ Kristo ti mũgeni thĩinĩ wa nyũmba citũ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũmwĩhokete, nĩ tũmuoete Mwathani na mũteithio wa mĩoyo itũ, na nĩ tũmũcũthĩrĩirie nĩ tondũ nĩwe ũratwĩkĩra maũndũ maya. Na rĩu rĩ, nake akĩharũrũka narua akiuma ũgeni, nao andũ mona ũguo makĩng'ong'ora othe makĩrana atĩrĩ, kaĩ athiĩ gũikara kwa mũndũ mwĩhia. Mau no maũndũ marĩa tũcemanagia namo. Andũ nĩ matũtuagĩra macira nĩ tondũ matuonaga hihi twĩ barabara-inĩ, matuonaga twĩ mawĩra-inĩ, makona wĩhia o ta ũguo maronire Zakayo. Na ũririkane Jesũ ndarokĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa ega, arokĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa ehia. Andũ makĩrakara. Mũtigecirie atĩ ũguo tũroneka tũkĩhaica ngari tũgĩũka gũkũ. Andũ no mararakara, no maraigua kaĩ kanitha warĩ oke, kaĩ andũ magateta o ta ũguo Zakayo aratetagio nĩ andũ. Nake Zakayo akĩrũgama akĩra Mwathani atĩrĩ, rĩu rĩ Mwathani, nuthu ya indo ciakwa nĩ ndahe athĩni, ona ingĩkorwo nĩ ndunyĩte mũndũ o wothe kĩndũ gĩake, nĩ kũmũigĩrĩra ũndũ nĩ ngũmũcokeria maita mana. Zakayo arĩ ona ngoro hũthũ nĩ tondũ nĩ endaga gũcemania na Ngai na nĩgetha agatuĩka wa kuona ũthamaki wa igũrũ. Na akĩhĩta Jesũ anyihĩte mũno. Haha nĩ tũrenda kuona ũhoro wa kũnyiha thĩinĩ wa wĩra wa Ngai, ona thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa twĩtĩtwo nĩ Ngai. Akĩnyiha mũno akĩra Mwathani, tondũ mũndũ ũyũ arĩ o mũthomu, nĩ amenyete maathani ma Ngai. Mwathani, nĩ ngũnyiha, akĩmwĩra nĩ ngũnyiha mbere yaku na nĩ ngũneana indo ciakwa iria ciothe ndunyĩte andũ na ndĩmarĩhe ona gwata maita mana. Ũcio nĩ mũndũ weharĩirie gũtwarana na Mwathani. Nĩ mũndũ weharĩirie ona ũrĩa kwĩrwo tu nĩ Mwathani nĩ akũnyita. Akorwo nĩ atunyĩte mũndũ kĩndũ nĩ egũcokia ona maita mana. Tũkaririkana ithuĩ tondũ tũrĩ andũ, hihi twanahinyĩrĩria andũ ikĩro-inĩ gĩkĩ na gĩkĩ, na hihi ũndũ ũcio nĩ ũtũraga ũtũthumbũraga thĩinĩ wa ngoro citũ. Ũmenye ihinda rĩrĩ twĩ mahoya-inĩ ma bũrũri, nĩ wega kwĩitũrũra tũtikanakorwo hihi twanogomia kĩhoto handũ, tũgatunya mũndũ mũcara wake, twakomberwo kĩndũ tũkĩrega gũcokia. Ũndũ ũcio no ũtũme ona mahoya matuĩke ma kũrigĩrĩrio. Koguo nĩ wega tũgaikara tũkĩheraga mehia, tũgaikara tũkĩitũrũraga mbere ya Ngai, nĩ tondũ gwĩtũhitie tũmwe tũngĩona twĩ tũnini mũno. Mĩaka 5 na mũndũ ũcio anete 500 rĩ, na nĩ ariganĩirwo rĩ, ũndũ ũcio ti mwega. Ũngĩkorwo ndũhotire kũmũcokeria, nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai ndiahotire gũcokia kĩndũ kĩu, na rĩu Mwathani nĩ njũĩ no ũnduire mehia, tũgĩe na ihinda rĩa kũhera mehia macio. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Zakayo augire akorwo nĩ atunyĩte mũndũ, nĩ tondũ rĩngĩ maũndũ ahekorwo arĩ na mĩaka 20 wĩra-inĩ arutaga wĩra ũcio wa ũngania wa igoti, ona andũ arĩa atunyĩte na kũu mbere ndangĩaririkanire. No nĩ erire Mwathani, angĩkorwo he kĩndũ ndunyĩte mũndũ nĩ ngũrĩha ona maita mana. Nayo kenda ĩkauga atĩa? Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũmũthĩ ũhoro wa kũhonokio nĩ ũkinyĩte nyũmba-inĩ ĩno, nĩ ũndũ onake nĩ mũrũ wa Iburahĩmu. Kuoguo Jesũ akĩmũmĩrĩria akĩmwĩra, ũhoro wa ũhonokio nĩ ũkinyĩte nyũmba yaku, nĩ tondũ onawe Zakayo wĩ mũrũ wa Iburahĩmu. Nĩ tondũ onawe Zakayo hĩndĩ ĩyo Jesũ ndakuĩte, thakame yaitirwo nĩ ũndũ waku. Tũtige kuorota mũndũ, tũtige kuorota ũrĩa ũngĩ. Ona andũ aya matũhangagia a kanjũ, tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũnyiha mbere ya Ngai hĩndĩ ĩrĩa maratwĩtia magoti, nĩ tondũ andũ acio onao no akuire. Ona wacio no arĩ na ariũ a Iburahĩmu. Tũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na kuohanĩra na kwaga kuorotana, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũngĩaga kuorotana
tũngĩthiĩ na mbere na kuorotana ũndũ ũcio no ũhingĩrĩrie mahoya maitũ. Ikereka rĩa kerĩ narĩo nĩ tũkuona ũhoro wa andũ maheirwo taranda monjorithie, na ũndũ ũcio nĩ twahunjĩirio haha nĩ Archbishop ũhoro wa kĩheo kĩrĩa tũhetwo tũkĩmenyerere. Na rĩu haha tũrona rĩu ningĩ namba 11 tũkona mũndũ ũmwe wathire agĩthiĩ bũrũri ũngĩ agatuĩke mũthamaki kuo. Na athi gũtuĩka mũthamaki kuo no gwagĩthire ũguo na agĩtuĩka mũthamaki, na agĩta ndungata ciake o 10 agĩcihe taranda nĩgetha cionjorithagie, nĩgetha acoka nĩ agakora monjorithĩtie ona mateithĩkĩte na mageteithia. Ũhoro ũcio wa taranda nĩ ũndũ wa iheo iria tũhetwo niĩ nawe, nĩ tondũ gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, kĩu nĩ kĩheo kĩnene mũno. Ĩyo nĩ taranda ũhetwo ũkerwo ũtuĩke mũtirĩrĩ bũrũri. Ĩyo nĩ taranda nene mũno ya gũka gũthaithanĩrĩra bũrũri. Na nĩ ndĩraugire hĩndĩ ĩngĩ gũthaithanĩrĩra bũrũri ti kaũndũ o ũguo, nĩ tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũtikoe bũrũri tuoye president. Tũririkane nĩ kũrĩ na ciana cia ndigwa ona atumia ndigwa, tũririkane nĩ kũrĩ na ciana street-inĩ, tũririkane thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ indo ihandagwo tũkenda ikũre nĩgetha tuone irio, tũririkane thĩinĩ wa Kenya nĩ kũrĩ na mabarabara tũrabatara tũmatirĩrĩre, nĩ tondũ mabarabara nĩ maratuĩka ma kũng'ea andũ, kwĩ magongona mararutwo. Koguo ũhoro wa gũtirĩra bũrũri nĩ ũhoro mwarie mũno. Nĩ kũrĩ na area nyingĩ mũno tũrabatara kũhutia, tũhoe Ngai na tũhere mehia. Nĩ kũrĩ na makanitha tũrabatara tũnyitĩrĩre, na nĩ kũrĩ na andũ ehia tũrabatara tũnyitĩrĩre. Nĩ kũrĩ andũ mohetwo njera, angĩ mohetwo nĩ mehia mao, angĩ mohetwo nĩ kũremera Ngai, arĩa angĩ mohetwo nĩ tondũ nĩ maigĩrĩirwo igenyo. Na gatagatĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, we wĩ mũtirĩrĩ bũrũri nĩ tũrabatara ũgaikara ũkĩmagwetaga ihinda kwa ihinda, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩguo Ngai arekereirie hinya wake thĩinĩ wa gũthaithanĩra bũrũri wa Kenya. Tũmenye atĩ nĩ taranda tũhetwo niĩ nawe, na taranda ĩyo rĩ, rĩngĩ wĩ ũhetwo ya mahoya, rĩngĩ wĩ ũhetwo ya mathaithana, rĩngĩ nĩ hetwo ya kũgoca, rĩngĩ nĩ hetwo wa kũrutana. Icio taranda ciothe rĩ, thĩinĩ wa ũtungata ũyũ twĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrabatara tũcihũthĩre, na nĩgetha Kristo wa Ngai na Roho wa Ngai atuĩke wa gũtũteithia maũndũ marĩa mothe tũkwĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ atuĩke wa kũmahingia. Koguo tũrona mũndũ nĩ aumagara na nĩ atigĩra andũ marĩ 10 ndungata ciake taranda ciao, na no tũthomete rũgano rũu na tũkarũigua na tũkarũmenya wega atĩ kũrĩ ũrĩa wahetwo 10 nĩ athire agĩcionjorithia, na kwĩ mũndũ ũngĩ wathire akĩiga taranda yake. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ niĩ nawe tũtihithĩte taranda citũ, nĩ tondũ nĩ tũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, na nĩgetha twĩtĩkĩre kũrutithia taranda citũ wĩra tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Na nĩ tondũ nĩ twĩkĩte ũguo rĩ, gũtirĩ kĩgiria kĩa Ngai atũrathime, nĩ tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Na ũndũ ũcio ũkoneka wega twakinya mũciĩ wa matu-inĩ, andũ arĩa magũthekagĩrĩra nawe ũkĩmona maikĩtio mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo gũkorwo twĩ nyũmba ya Ngai ti ũndũ oro ũguo, nĩ ũndũ wĩna kĩrathimo kĩnene mũno. Niĩ nawe tuomĩrĩrie na twatũranĩrio nĩ Kristo wa Ngai, nĩ kũrĩ na gũgakinya mũciĩ wa matu-inĩ. Ĩno rĩu ya taranda tũrĩkie nayo nĩgetha number 26 nĩgetha tũigue nake Kristo auga atĩa ũhoro wa taranda icio. Nĩkĩo ndĩrathi nguhĩhĩtie, nĩ tondũ no tũkĩrĩ na bata wa gũthaithana. Tũtiũkĩte nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai mũno ta ũhoro wa gũthaithana, no nĩkĩo gĩtũheaga mwerekeo wa maũndũ mothe, nĩ tondũ haha nĩho hinya witũ umaga. Na ĩgakiuga ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ wothe wĩna kĩndũ nĩwe ũkaheo. Kristo wa Ngai arauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩna kĩndũ nĩwe ũkaheo. Ingĩkorwo ndirĩ na ihoya thĩinĩ wakwa ndikaheo, ingĩkorwo ndirĩ na rwĩmbo thĩinĩ wakwa kwĩna thĩna, ingĩkorwo ndirĩ na mathaithana thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ na thĩna, ingĩkorwo ndirĩ na wendo thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ na thĩna. Nĩkĩo ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ wothe wĩna kĩndũ nĩwe ũkaheo. We wĩna kĩheo gĩa ũtungati, we nĩwe wĩna kĩheo gĩa kũhoyanĩra, we wĩna kĩheo kĩa ũhunjia, no ĩkorwo ndũrĩ kana wĩna kĩo na ndũrarutithia wĩra,
iguru gwĩ kĩndũ takona, gwĩ kĩndũ takona, no ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ nĩ agatunywo ona kĩrĩa arĩ nakĩo. Koguo ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nakĩo, nĩ agatunywo ona kĩrĩa arĩ nakĩo. Na rĩu nĩ tondũ twĩ mbere ya Ngai na nĩ maandĩko maria rĩ, rekei tuikare wega kwa Ngai, tũrutithie taranda citũ wĩra nĩgetha tũtikanatunywo kĩrĩa twĩ nakĩo, nĩ tondũ mau nĩ maandĩko mauga. Na rĩrĩ, andũ acio marĩ na ũthũ na niĩ, arĩa mendaga ndĩmathamakagĩre, marehei mũmoragĩre o haha ndĩ. No rĩrĩ, andũ acio marĩ na ũthũ na niĩ, arĩa mendaga ndĩmathamakagĩre, marehei mũmoragĩre o haha ndĩ. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ũyũ aumagarire agĩthiĩ bũrũri ũngĩ gwathana, nĩ acoka kwao, nĩ kũrĩ andũ marĩ na ũthũ nake. Koguo nĩ ũru mũno gũkorwo tũrĩ ũthũ na Ngai. Nĩ ũru mũno gũkorwo twĩ na ũthũ na mwathi witũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwathi witũ egũcoka kũgĩra kanitha, no twage kũragwo, no nĩ maigũrũ tũtigatonya, no twage kũragwo, no twĩkore nĩ tũthiĩte jehanamu. Koguo nĩ tũrabatara mũno tũiguithanie na Ngai, na nĩgetha tũgatuĩka a kuona muoyo wa tene na tene. 27 njokere rĩngĩ. No rĩrĩ, andũ acio marĩ na ũthũ na niĩ, arĩa matendaga ndĩmathamakĩgĩre, marehei mũmoragĩre o haha ndĩ. Koguo andũ arĩa maregete Kristo wa Ngai, makarega gũthamakĩrwo nĩwe, ituĩro rĩao nĩ iritũ mũno, nĩ tondũ no mage kuona gĩkuũ kĩa mwĩrĩ, no nĩ mekũragwo gĩkuũ kĩa roho. No mage gũkua kĩa mwĩrĩ, no mũico wa ũhoro matikona muoyo wa tene na tene. Nĩ kaba niĩ nawe Ngai atũteithie, na nĩgetha tũtikanorwo nĩ muoyo wa tene na tene, nĩ tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara twathĩkĩire Ngai na igũrũ rĩa taranda iria niĩ nawe tũhetwo. Koguo ũgĩũka gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ona niĩ ngĩũka ngamenya nĩ taranda ndĩroka kũrehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ndũgame ithenya, nĩgetha Kristo wa Ngai angĩgacoka hatirĩ ũndũ tũkorania, nĩ agatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũgũthoma ĩyo tũrĩkĩrĩrie, nĩ summary ndĩreka, nĩ rũgano rwega, nĩ ngwenda wethiĩra ũthome. Na rĩu tuone rĩu ningĩ Jesu Kristo agĩthiĩ gũtonya itũũra rĩa Jerusalemu, na Ngai nĩendete itũũra, Kristo nĩendete ũhoro wa itũũra rĩa Jerusalemu mũno mũno, na nĩ arĩrĩragĩra mũno mũno, o ta ũrĩa Rakeli arĩragĩra ciana ciake ikuĩte. Jesu Kristo nĩ arĩragĩra itũũra rĩa Jerusalemu mũno, na itũũra rĩa Jerusalemu na Isiraeli cigĩtaũrwo kĩroho, rĩngĩ nĩ ciĩtĩkaga ngoro ya mũndũ, rĩngĩ nĩ ciĩtĩkaga kĩgongona kĩa Ngai. Koguo ũndũ ũcio Jesu agĩthiĩ Jerusalemu, na he maũndũ aririe, na nĩmo ndĩrenda tũigue, nĩ tondũ ndatonyire oro ũguo, nĩ atonyire akuĩtwo nĩ ndigiri. Na rĩu nĩgetha tũigue Jesu Kristo agĩtonya ngoro citũ rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũhana atĩa. Nake arĩkia kuga ũguo, agĩthiĩ na mbere akĩambataga Jerusalemu, na gwĩkinya atĩrĩ, akuhĩrĩria Bethifage na Bethania, o kũu kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa Mĩtamaiyũ, akĩrekia arutwo ake erĩ akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũtonye mũciĩ ũrĩa mũringaine naguo, na mwatonya kuo nĩ mũkuona njaũ ya ndigiri yohetwo, ĩtarĩ yahaicwo nĩ mũndũ, mũmĩohore mũmĩrehe. Tuona Jesu Kristo nĩ arathiĩ itũũra rĩa Jerusalemu, na rĩu nĩ tondũ atonyaga kuo mũthamaki, no nginya angĩathire ahaicĩte ndigiri. Ndigiri nĩ nyamũ ĩtendetwo mũno, onakorwo ndigiri nĩ ĩrutithagio wĩra mũingĩ mũno, ndigiri ona ndĩkenaga, ndionaga niĩ tekenaga, ĩtũũraga ĩtembanĩtie iromo. No Jesu Kristo ona ndamakire, atũmanire njaũ ĩyo ya ndigiri yohorwo, areherwo, nĩgetha atonye itũũra rĩu rĩa Jerusalemu, na nĩgetha athiĩ akarute, agatware ndũmĩrĩri kũringana na ũrĩa gwatariĩ ihinda rĩu. Na hĩndĩ ndĩreciiragia ũhoro wa ndigiri ĩno ĩkuĩte mwathani Jesu, nĩ ndĩronaga ndigiri ĩyo nĩ niĩ nawe, nĩ tondũ nĩ twarĩ ohe, na rĩu tuohetwo
nĩ twaremagwo nĩ ũhoro wa gũthiĩ mũndũ muohe ũthiaga wakinya harĩa nĩ tondũ wohetwo kũgũrũ, wakinya harĩa ũkaigua mũkanda nĩ wa kũgucia ũgacoka, wathiĩ harĩa ningĩ ũgakinya nĩ tondũ wĩ muohe kũgũrũ ũgacoka tondũ wĩ muohe. No Kristo wa Ngai agĩathana mũthi muohore njaũ ĩyo ya ndigiri nĩgetha yũke ĩmũkue. Na mũririkane niĩ nawe thĩinĩ wa ngoro citũ ithuĩ nĩ tũkuĩte Mwathani, ngoro-inĩ citũ nĩ tũkuĩte Mwathani o kũrĩa guothe tũrathiĩ. Kwoguo ũndũ ũyũ ndũkaiguĩte wĩna kĩhĩngĩca mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrwo wĩ muohore, na nĩma wĩ muohore nĩ tondũ nĩ tũkuĩte Mwathani thĩinĩ wa ngoro citũ. Na mũngĩkorwo nĩ mũndũ atĩrĩ nĩkĩ gĩatũma mũmĩohore, ugai atĩrĩ Mwathani nĩ abatairio nĩyo. Kwoguo ũhoro wa kuohoro gwitũ niĩ nawe nĩ tondũ Kristo wa Ngai nĩ atũbataire. Kristo wa Ngai nĩ atũbataire tuohorwo nĩgetha tũke tũrũgame ithenya thĩinĩ wa kĩgongona gĩake. Kristo wa Ngai nĩ atũbataire tuohorwo nĩgetha tũke tũthaithe Ngai nĩgetha tũtirire bũrũri. Nĩ atũbataire na nĩkĩo augire tuohorwo niĩ nawe tũrĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nao acio matũmirwo magĩthiĩ magĩkora o ta ũrĩa amerĩte, na hĩndĩ ĩyo mohoraga njaũ ĩyo o ene yo makĩmoria atĩrĩ mũkuohora njaũ nĩkĩ? Magĩkiuga atĩrĩ Mwathani nĩ abatairio nĩyo. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mohorire njaũ ĩyo ene yo makĩmĩona na makĩmũria muohora njaũ ĩyo nĩkĩ? Nĩwaigua njaũ ĩyo yarĩ na eneyo, ndigiri ĩyo yarĩ na eneyo, na tondũ Jesũ nĩ amahete anja makĩmwĩra nĩ tondũ mwene nĩ abatairio nĩyo. Rĩu nĩ ũgũkĩrigwo atĩrĩrĩ njaũ ĩno ĩ nene, no Kristo nĩ auga atĩrĩrĩ njaũ ĩno nĩ yakwa, niĩ nĩ ni mweneho. Kwoguo niĩ nawe ũguo tuohoretwo tũtiarĩ a mwena wa mũcukani, nĩ twarĩ na mwena ũrĩa tũretio thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Na nĩkĩo na andũ mangĩkũria muoka kĩgongona-inĩ nĩkĩ, ithuĩ nĩ tuohoretwo, tũtirĩ hau tuohetwo, ithuĩ twarĩ wa Kristo wa Ngai nĩ tondũ we nĩwe mũtũmbi na nĩwe ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Kwoguo ũhoro wa kuohorwo tũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Shaitani ndegũtuĩka wa gũtuha wa gũtwahithia hinya, nĩ tondũ ona ciũria icio andũ marori ũhoro wa gũka kĩgongona, ithuĩ tuohoretwo nĩ Kristo wa Ngai na nĩgetha tũke tũmũrutĩre wĩra. Taranda citũ iria tũhetwo tũke tũcirutithie wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũtirĩ ohe rĩngĩ nĩ watho, tũtirĩ ohe rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa tũracemania namo, tũrĩ andũ ohore, tũke tũkue Kristo thĩinĩ witũ na nĩgetha tũke tũrute wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Magĩkiuga atĩrĩ Mwathani nĩ abatairio nĩyo, nao makĩmĩtwara kwĩ Jesũ, magĩcoka makĩigĩrĩra nguo ciao igũrũ rĩa njaũ, makĩhaica Jesũ igũrũ rĩayo, na agĩthiangaga rĩ andũ makaraga nguo ciao njĩra-inĩ. Kwoguo ũhoro wa kwara nguo nĩ ũhoro wa kũnyiha mbere ya Ngai, kũruta matonyo na kũruta marĩthũ na kwara harĩa Mwathani ekũgera nĩ ũhoro wa kũharĩrĩka ngoro yaku, ũhoro wa kũharĩrĩka meciria-inĩ maku, ũhoro wa kũharĩrĩka na mahoya na gwĩtheria. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkuĩte Kristo wa Ngai, nĩ tondũ kĩrĩa tũkuĩte nĩ kĩndũ kĩna goro, nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ kĩna ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Andũ aya makĩruta nguo ciao magĩciara thĩ nĩgetha Kristo wa Ngai ahote kũhetũka. Kwoguo ona ithuĩ nĩ tũrĩ na ũhoro ũcio wa kũnyiha, gũtirĩ ũndũ tũtangĩkĩra Kristo wa Ngai, na nĩgetha nĩ tondũ nĩwe tũkuĩte tũmũkue ta mũthamaki. Na rĩu ũthamaki ũcio no wage kuoneka, no na twakinya mũciĩ wa matu-inĩ andũ nĩ makona ũthamaki ũcio na maitho mao, twaikara ta ũrĩa Ngai arenda. The 37 ĩkauga atĩa, na rĩrĩa akuhĩrĩirie itũũra agĩkũrũka kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ, arutwo ake othe gĩkundi makĩrika gũkena na gũkumia Ngai na mũgambo mũnene nĩ ũndũ wa ciĩko ciothe cia hinya monete. Arutwo a Jesũ makĩgĩa na ũhoro wa gũkumia Ngai na kũmũgatha nĩ tondũ wa maũndũ marĩa monete. Niĩ nawe twĩna ũira thĩinĩ wa kĩgongona
nĩ tuonete maũndũ magĩcenjia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tuonete Ngai agĩtũhe hinya makĩria thĩinĩ wa rũgendo tũrĩa tũrathiĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Koguo twĩna reason njega mũno ya gũkumia Ngai, nĩ tondũ nĩ tuonete maũndũ manene toguo arutwo a Jesũ maronire. Koguo twĩna reason ya gũkumia Ngai na kũmũcokeria ngatho. Twĩ njĩra-inĩ, twĩ mĩciĩ-inĩ itũ, twĩ mawĩra-inĩ maitũ, twĩna reason njega na nene ya kũkumia Ngai na kũmũcokeria ngatho. Magĩkiuga atĩrĩ, kũrathimwo rĩ nĩ mũthamaki ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani, mũthamaki ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani. Ndiramenya mũthamaki ũrĩa wĩkuo okĩte na rĩtwa rĩrĩkũ. Amen. Ona hihi ndũramenya mũthamaki ũrĩa hihi ũrathana Kenya hana atĩa, no kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani. Ndĩronire mahunjia mathiĩte aingĩ thĩinĩ wa State House mũthenya wa ira, na nĩ wega mũno mũno nĩ tondũ hihi no atirĩrĩ bũrũri ngiuga, no Daudi rĩrĩa akaga kĩgongona akĩenda gwaka kĩgongona erirwo nĩ Ngai, nawe Daudi nĩ ũitĩte thakame nyingĩ mũno. Kĩgongona gĩkĩ ndũngĩaka, no gĩakirwo nĩ mũrũguo. Ngai anenehe, tondũ nĩ ũitĩte thakame kĩ. Koguo tũrabatara tũikare wega-inĩ wa Ngai, moko maitũ matherio nĩ Kristo wa Ngai, nĩgetha hĩndĩ yothe tũkũmũrutĩra igongona o rĩothe rĩgatuĩka rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ tondũ no tũthi kũrutĩra Ngai magongona matagwĩtĩkĩrĩka na tũtuĩke Ngai atuĩke wa kũrakara, Ngai atuĩke wa kũrega magongona macio, tũtuĩrie kĩrĩra kwa Ngai tũkĩhoya mathaithana maya rĩ, moko maitũ mena thakame hihi, mĩĩrĩ ĩno itũ he kũndũ ĩthiĩte, makinya maya twĩnamo he kũndũ mathiĩte, kũndũ kũhoyagwo mĩhianano. Meciria maitũ hihi rĩrĩa tũreciria ũhoro wa Ngai nĩ maumaga wega-inĩ wa Ngai magathiĩ kũndũ kũngĩ. Nĩkĩo twauga atĩrĩrĩ, magĩkiuga atĩrĩ, kũrathimwo nĩ mũthamaki ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani. Kũrogĩa thayũ o igũrũ na gũkumagio Ngai igũrũ o igũrũ. Koguo hena kĩrathimo kĩnene mũno nĩ ũndũ wa mũthamaki ũcio ũroka ũthamaki-inĩ na rĩtwa rĩa Mwathani. Nĩ ũndũ wa niĩ nawe tũgĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ ndwĩragwo nĩ tũgathamaka hamwe na Kristo na rĩtwa rĩa Mwathani. Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Atĩ ithuĩ tũtiugĩte gũkũ nĩ ũndũ wa siasa, tũtiugĩte gũkũ nĩ tondũ kwĩ mbeca iraheanwo handũ, na tũtiugĩte gũkũ atĩ nĩ tondũ he thahabu iracimbwo handũ tũkue. Tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Mwathani niĩ nawe. Na hĩndĩ etĩkia atĩrĩrĩ, tondũ ngoro citũ itirĩ kĩndũ nĩ empty, tũkĩte tũihũrĩrĩrio nĩgetha tũkorwo twĩna hinya mũingĩ, tondũ tũkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Neo 39 ĩkauga atĩa, na Afarisai amwe marĩ kĩrĩndĩ-inĩ makĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, kania arutwo aku. Nake akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ atĩ aya mangĩkira mahiga manĩrĩra. Andũ marĩ ona ũiru, tondũ ngwĩciria arutwo a Jesũ aria ũndũ eka ũndũ mokagĩra makahũra hĩ magakena. Nyonaga haha hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩcikĩte, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marathiĩ wega gũkĩhunjio nĩ Archbishop, andũ ona nĩ maremagwo nĩ gũikara thĩ magokĩra na igũrũ, tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrahetũka, nĩ kũgoca Ngai, nĩ kũgathĩrĩria Ngai. Afarisai mona arutwo a Jesũ magĩũkĩra makahũra he makĩrakara, makiuga atĩ mũrutani, kania arutwo aku. Nake akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ aya mangĩkira mahiga manĩrĩra. Koguo hĩndĩ tũratungata Ngai tũmenye atĩ Ngai no ahũthĩre mahiga. Na hĩndĩ ndaigua kĩhunjio gĩkĩ tene, mũhunjia taũraga atĩrĩrĩ, nĩ ũiguaga redio nĩ inaga, githĩ ti mahiga mekagĩrwo hĩndĩ ĩyo noga gwakĩrĩ thitima? No Jesũ akĩaria auga mahiga no mamũinĩre. Ngai ndarĩ ũndũ atangĩka, Ngai ndarĩ ũndũ atangĩka. Ona nyoni no ciũke cinĩre Ngai na irute thauti. Andũ arĩa manakorwo makanitha-inĩ ma nabii manona maũndũ macio, agathiĩ kũndũ ngũkũ ĩkaria, akiuga ngũkũ nĩ yaria rauga ona nona, arĩa matarĩ a mathara. Nyoni nĩyo yatũmwo nĩ yauga ona nona, arĩa matarĩ a mathara. Tondũ ona Daudi
mundu gwitwo Suleiman ni ndaiguaga ni aragia na nyoni, ni ahotaga kuigua rwario rwa nyoni. Ati Jesu akimera ona mwaga kunyinira maiga maya ni makanyinira, mwaga kunyanirira maiga ni makamwanirira. Twaraga kurugama ithenya, Ngai no ahuthire andu angi, ona no ahuthire indo ingi, no ithuĩ tutikihana uguo. Ngai ni aturekereirie na agaturehe thiini wa nyumba yake, koguo ndekuhuthira kindu kingi, ithuĩ no ithuĩ kuhuthira, na nigetha twarie kiugo giake ni tondu kina uhoti, na nigetha tumuthaithe ni tondu Ngai ni aiguaga na ni ari tha nyingi. Na Ngai ni ari tha nyingi muno ni tondu maundu maria mothe twamuhoya ni aiguaga na ni atucokagiria. 41 ikauga atia nigetha athii ndikitie, nake akinya hakuhi akiona itura riu akirira akiuga atiri nari korwo ni ukimenyete umuthi o we mwene maundu maria marehanagire thayo, ati nari korwo ni umenyete maundu maria marehanagire thayo. Arari uhoro wa itura ria Jerusalemu, arari uhoro wa itura ria Jerusalemu ni tondu ni akinya kuo, ni tondu ni ari cakayagira, nari korwo no rimenye maundu maria marehanagira thayo. Na iko itura ria ngoro yakwa no rimenye maundu maria marehanagira thayo. Nari korwo itura riri ni tondu Mwathani ni akinyite, niwe tukuite umuthi, nari korwo no tumenye maundu maria marehanagira thayo. Ithuĩ tutiirigitwo ni tondu turi thiini wa nyumba ya Ngai, na ni tumenyete wega maundu maria marehaga thayo thiini wa utungata wa Ngai, ona thiini wa miturire itu. Na riu ni mahithitwo maitho maku, no riu ni mahithitwo maitho-ini maku. Ithuĩ tutihana andu acio mahithitwo maundu ma Kristo. Ngai ni atuguragiria, ni atuguragiria maundu-ini kihunjo-ini ta giki turagerera, ni atuhunjagiria hindi ya turarekererio uhoro-ini wa kigongona ni Archbishop. Undu ucio ni ukoragwo wi mwega muno. Ithuĩ tutihithitwo ni tondu ona hindi ya twahithwo Roho wa Ngai ni okaga akaumburia na tugatuika a gucoka njira-ini cia Ngai. Koguo ni twagirwo ni kwimenya muno thiini wa ngoro citu, nigetha tumenyage wendi wa Ngai, nigetha tumenyage Ngai arauga atia hindi yothe turatongorio ni ihoya, hindi yothe tureka maundu mothe. Tutigakorwo tuhithitwo undu ona uriku thiini wa ngoro citu, ona twahithwo kigongona. Mundu uria kurugama hana ibuku akihunjia Ngai, ngoro citu ikahutio na maundu maria mahithitwo makahithurio, ni tondu kiugo kia Ngai ni kiri na hinya. Turirikane Musa hindi yari bururi wa Misiri, ni tondu kwari na nyoka nyingi muno iria cingiagiririirie arute wira, kwari no hoi mwingi muno wa mihianano. Ngai aroririe Musa niki wina kio, niki unyitite? Nake Musa arauga ni ndiona karuthanju gaka. Karuthanji kau gacokire gagituika nyoka, no nyoka ĩyo ikigeria ikihota kugucia kumeria uthamaki wothe wa Misiri. Wira wa Ngai ugituika wa kurutika, tondu ni tondu wa maroho na mahinya maria matokoragwo maturigicĩirie. Wira wa Ngai ringi no urituhe muno na tukomerwo muno. Nikio tutirabatara ruthanju ta rwa Musa, turabatara kiugo giki kia Ngai muno na tukiaria haha. Giki kina hinya muingi muno. Turabatara ritwa ria Jesu Kristo, ritwa ria Jehova Ngai ni inene na ri hinya. Koguo icio ni indo cigana: ritwa ria Ngai, kiugo kia Ngai, na ni turabatara thakame ya Kristo thiini witu, na ni turabatara Roho wa Ngai, nigetha Roho wa Ngai atuike wa gutuonereria, gutuonia njira na gutuonia maundu maria twagirirwo ni kuhoya. No Musa ari ona itemu imwe iria ahotire kugucia uthamaki wa Misiri, nigetha wira wa Ngai utuike wa kuhotekeka. Namba 43 yuga ati ni undu matuko ni magakora riria thu ciaku igakurigiciria na kihumbu gia tiri na iguthiururukirie na ikuhingiririe miena yothe, ati thu citu ni igokira na ciuke ituthikanie maundu mau twaneyonera na icoke ituthiururukirie miena yothe. Na nikio murona twi guku thiini wa nyumba ya Ngai, tondu thu ni irarahuka, no riu ni tondu twi mahoya-ini itikwarahuka ni igukirio ni hinya wa Ngai, ona itigututhiururukiria miena yothe. O ni Jesu rarathira Jerusalem ni tondu ni onete maundu maria mekukora itura riu. Nie nawe ri
reke ituheo hinya nĩ Ngai, ke ituheo roho wa Ngai wa gũkũrana maũndũ, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa tũirenda gũthiũrũrũkĩria tũgakorwo nĩ twĩharĩirie. Ta rĩu tũtiatĩndendaga gũtũthiũrũrũkĩria nĩgetha ĩtuĩke ya gũtũmomora, no githĩ tũtirĩ mahoya-inĩ? Mahoya maya nĩ makũmĩingata, nĩ makũmĩeheria, nĩ makũmĩkiria, nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo tũteithĩtio nĩ roho wa Ngai. Na igũtungumanie na thĩ, ona ciana ciaku iria irĩ kũu thĩinĩ waku, na ciotho ciaku itigatigaria thĩinĩ waku ihiga ona rĩmwe rĩikarĩire igũrũ rĩa rĩrĩa rĩngĩ, tondũ nĩ wagire kũmenya hĩndĩ ĩrĩa wacereirwo. Nĩkĩo nĩ tũrabatara kwĩmenya mũno, tũtigacererwo. Itũra rĩrĩ rĩracakaĩrwo nĩ Kristo nĩ tondũ nĩonaga maũndũ marĩa mekũmakora, nĩonaga maũndũ marĩa megũkora ciana ciao. Nĩ mũigua nginya ciana nĩ ciagwetwo hau, na nĩkĩo ndĩramwĩrire ndathiĩ Sudani he maũndũ ndonire marĩ magigi mũno, tondũ hihi nĩ kwagire mũndũ ũkũrũgama ithenya tũkorererwo hamwe na ciana citũ. Hĩndĩ ĩyo Sabasaba ndonire ngĩũra ngĩeherera wĩra mathaa maigana ũna, nĩ tondũ nĩ ndaiguire guoya. No harĩa ndakinyire ngĩũria, tondũ ndathiĩ na mũtumia nyũmba, kaĩ we arĩ we kĩ, githĩ ti njoke? Koguo kwĩ maũndũ mokaga magatũingata, na ũndũ ũcio tũtingĩenda ũtũkorerere. Nĩ tondũ niĩ nĩ ngũhota kũra, nĩ ngũhota kũhaica mũtĩ igũrũ, nĩ ngwenja irima ndĩhithe, ciana ciakwa ngũcitwara nakũ, mũtumia wakwa ngũmũtwara nakũ? Kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũrũgamie ithenya, tũrũgamie ũru, na nĩ ngũcokera ĩyo 44 nĩgetha ũnyite wega, tuone atĩ he kĩndũ tũrarigĩrĩria, kĩndũ kĩnene mũno. Nĩ tondũ tũtikwenda tũhobanĩrio, tũtikwenda tũkorwo tũteiguĩte, tũrabatara tũkorwo twĩiguĩte thĩinĩ wa Kristo Jesu, na nĩgetha ũndũ wothe ũngĩũka mũru tũkorwo twĩiguĩte. Na igũtungumanie, icio nĩ ũhoro wa thũ, igũtungumanie na thĩ, ona ciana ciaku iria irĩ kũu thĩinĩ waku, ciana ciaku iria irĩ thĩinĩ waku, no ikorwo ci ciana physical, no ikorwo ci ciana cia kĩroho. Nĩ tondũ thũ yoka ĩgũthaga kĩrĩa gĩ physical na kĩrĩa gĩtarĩ physical gĩa kĩroho. Nacio thũ ciaku itigatigaria thĩinĩ waku ihiga ona rĩmwe rĩikarĩire igũrũ rĩa rĩrĩa rĩngĩ, tondũ nĩ wagire kũmenya hĩndĩ ĩrĩa wacereirwo. Koguo tũikare twĩiguĩte, nĩ tondũ nĩ tũrendete gũcererwo nĩ thũ citũ, tũikare twĩiguĩte, nĩgetha ona tũngĩcererwo tũrũgamie ũhoro ũcio wa gũcererwo na ũndũ wa mahoya, na ũndũ wa mathaithana, nĩ tondũ nĩ tũigua thũ cioka maũndũ marĩa igũka gwĩka. Rekei tũrĩkie ĩyo 45, tũrĩkĩtie ũguo, nĩgetha tũingĩre mathaithatha-inĩ, na nĩgetha Ngai atũteithie, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Nake agĩtonya hekarũ, agĩitĩka kũrutũrũra arĩa managĩrĩra kuo, akĩmera atĩrĩ, ũhoro nĩ mwandĩkĩtwo atĩrĩ, nayo nyũmba yakwa nĩ ĩgatuĩka nyũmba ya kũhoyagĩrwo, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya atunyani. Jesũ nĩ aiguaga ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa ngoro citũ cirathogorana, ikĩendagia, ikĩgũraga, igĩkaga maũndũ marĩa matagĩrĩire, nĩ tondũ ĩno nĩ hekarũ ya Ngai. Ngoro ya mũndũ ĩrĩa theru nĩyo kanitha wa Mwathani, itherũkaga maĩ me muoyo, ngoro yaku nĩ kĩyumaga. Ngoro yaku nĩyo hekarũ ya Mwathani, na hĩndĩ ĩrĩa Mwathani aroka gũcera agakora ngoro yaku he maũndũ ĩreka, he thũgũrĩ ĩnayo, he mũkuĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, Ngai ndakenaga. Ngai nĩ okaga akarakara. O toguo arathire itũra rĩu arakora nyũmba yake nĩ ĩtuĩtwo ya gũthogoranĩrwo, he indo irendio kuo, akaigua ũru. Agakora nginya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kwĩ indo cithahu cirendio nginya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Agakora thĩinĩ wa ngoro yaku kwĩ maũndũ methahu twĩnamo mangĩgiria ona Kristo wa Ngai akorwo agĩikara, ona nginya roho wa Ngai akorwo. Na nĩ mũiguire ngoro nĩ ithuĩ tũkuĩte Mwathani, koguo nĩ tũmũkuĩte, no he maũndũ thĩinĩ witũ tũgĩkorwo twĩnamo onake atuĩke wa kuuma.
Kwĩ maũndũ tũngĩkorwo tũkuĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, thĩinĩ wa ngoro citũ, mangĩgiria nginya mahoya maya tũrahoya matuĩke ma gũkinyĩra. Koguo nĩ ihinda rĩega rĩa gũikara twĩtheretie, nĩ ihinda rĩega rĩa gũikara twĩiguĩte, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũrakenia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ twĩragwo Ngai endaga arĩa mahoyaga nama na roho. Ũrahoya nama na roho wĩ gwaku mũciĩ, wĩ kĩgongona-inĩ, no harĩa roho ũcio ikaraga hagĩkorwo hena gĩko, hagĩkorwo hatakinyanĩire, ũndũ ũcio ndũngĩgocithia Ngai. Ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ, nayo nyũmba yakwa nĩ ĩgatuĩka nyũmba ya kũhoyagĩrwo, no inyuĩ nĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya atunyani. Nake nĩ arutanaga o mũthenya hekarũ-inĩ, na athĩnjĩri Ngai arĩa anene na andĩki marũa, ona athuri arĩa atongoria a mũingĩ magacaragia ũndũ wa kũmũragithia, na mationire ũndũ mangĩhota gwĩka, nĩ ũndũ andũ othe nĩ mamũtegeire matũ makĩmũthikagĩrĩria mũno. Jesũ Kristo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekaga nĩ arĩ na thũ nyingĩ mũno, na rĩmwe nĩ nyonaga mũthĩnjĩri Ngai thũ yake nĩ mũthĩnjĩri Ngai, mũnabii thũ yake nĩ mũnabii, mũrutani thũ yake nĩ mũrutani, ndagĩtarĩ thũ yake nĩ mwarimũ, ona bundi aya makaga manyũmba ta maya thũ ciao no mabundi mao. Koguo ũndũ ũcio Jesũ Kristo ahĩtagwo nĩ athĩnjĩri Ngai, makĩgeria ũrĩa mekũmũraga, no mationire ũndũ mangĩhota gwĩka, nĩ ũndũ andũ othe nĩ mamũtegeire matũ na makamũthikagĩrĩria mũno. Koguo tũngĩruta wĩra mwega, tũgĩe na gĩkundi kĩnene kĩa mahoya, gũtirĩ hĩndĩ caitani arĩtuona. Toguo tũhoera Pastor Lucy haha, ona andũ mageria gũka, tũrĩkoragwo na acirika, tũrĩkoragwo na ahoi Ngai magũthiũrũrũkĩirie, magĩtana igũrũ magĩthaithana, nĩ tondũ wa mĩoyo itũ kĩũmbe. Koguo nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtwarana na ithuĩ na mahinda me mothe. Twambĩrĩrie ũhoro wa Zakayo, tuoka ũhoro wa talanta, na twarĩkĩrĩria na ũhoro wa Jesũ Kristo gũkorwo thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha tũmũkue na tũikare wega, tũtikarĩhĩrie roho, tũtikarakarie roho wa Ngai. Na rĩu ngahoya Ngai atũteithie, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, na Ngai nĩ aiguaga mahoya na nĩ atwĩkĩragĩra maũndũ manene. Rĩu nĩ wega nĩ tũgũkinyia hau, nĩ tondũ tũrĩ ihinda rĩa mahoya, na nĩ tũgũthaitha Ngai nĩgetha atuĩke wa gwĩkĩra ngoro citũ hinya, nĩgetha thikũ ici tũtigarĩtie Kristo wa Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na gĩkĩro kĩnene. Arathime Archbishop witũ, tũmũnyitĩrĩragie na hinya, aririkane Pastor Lucy na hunjia arĩa me gũkũ, aririkane athuri na atumia, tũririkane Mwathani ona ciana citũ cia ngenge, tũhĩĩ na tũirĩtu, ona iria iciarĩtwo na iria itaciarĩtwo, tũciririkane thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ ũtugi wa Ngai nĩ ũrekereirio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na tũrabatara hĩndĩ ĩyo neema ĩrekereirio, na ithuĩ tũmĩhũthĩre o ũrĩa kũrĩ, nĩ tondũ na hĩndĩ ĩrĩa nyingĩrire mũrango ũrĩa nĩ njiguire kũndũ gũkũ nĩ gũkoretwo gũkĩhoerwo, gũtirĩ na ũmũ wa maũndũ, gũtirĩ na kĩndũ kĩrahingĩrĩria kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩrahingĩrĩria kĩgoco, nĩ tondũ kuma nyũmba ĩno ĩingĩrwo mahoya-inĩ na mathaithana, nĩ tondũ wa bũrũri, Ngai ambĩrĩirie na kĩgongona gĩkĩ. Koguo nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ngamenya wega Ngai nĩ egũtũtongoria na nĩ egũtũiguĩra tha. Na ngaririkana wega hĩndĩ ya Isiraeli maraumire bũrũri wa Misiri, nĩ marakinyire handũ marakora rĩu nĩ maumĩtwo thutha nĩ andũ a Misiri, na marora marona matirĩ na hinya. No Ngai ona atanera Musa ere andũ meterere ũrĩa mone ũrĩa Jehova ekaga, mũraika ũrĩa wamatongoretie agĩathwo nĩ Ngai, akĩrwo coka na thutha, ũtige gũkorwo wĩ mbere, coka na thutha. Na hĩndĩ acokire na thutha, gũkĩgĩa nduma yarĩ nene mũno, nduma ĩyo ĩtuĩkaga nĩ yahutagia ũguo. Koguo thĩinĩ wa mahoya maya twĩte Ngai
thĩinĩ wa thũ citũ, thĩinĩ wa andũ arĩa matumĩte thutha kĩmahoya, mũraika ũcio ũtongoretie acoke na thutha nĩgetha ekĩre nduma mwena wa thũ itigatuĩke wa gũtuona. Amen. Mũririkane ciugo icio ciĩ na hinya, na ngĩciuga ũguo he ũndũ ũrĩa ũratũma njuge ũguo. Mũraika ũrĩa atongoretie acoke na thutha na gatagatĩ-inĩ ka thũ na andũ a Ngai ekĩre nduma nene mũno nĩgetha ithuĩ tũhote kũringana tũrĩkie mahoya, na nĩ njũĩ nĩ tũkuona ũhota gathaga nĩ tondũ wa ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tuĩte atirĩrĩ bũrũri Mwathani, na nĩgetha tũkũhoe ũtũigue mũciĩ wa matu-inĩ. Wĩtĩkĩre kũigua mathaithana maitũ Mwathani, wĩtĩkĩre kũigua mahoya maitũ Mwathani, ona wĩtĩkĩre tu gũtũiguĩra tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũtigĩte mawĩra maitũ tũgoka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, na nĩgetha Mwathani Ngai mwene hinya wothe tũgũthaithe ũru wothe ũngĩkorwo ũrarorereirio bũrũri ũyũ Mwathani, tũkĩrĩkia mahoya maya Mwathani Jehova mwene hinya wothe, mũraika waku atuĩke wa gũtũteithĩrĩria Jehova mwene hinya wothe, na rĩtwa rĩaku Mwathani rĩtuĩke rĩa gũtũtongoria, thakame yaku Mwathani ĩtuĩke ya gũtũtheria. Ngai mwene hinya wothe twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũtwĩka maũndũ ma ũtugi. Musa ũramũnete o mũtĩ Mwathani, no ithuĩ nĩ ũtũnete maũndũ mana Mwathani ma kũrũgamia mbere yaku Mwathani, na nĩgetha tũtuĩke a kũhotanĩrwo thũ nĩwe. Twatĩa rĩtwa rĩaku na twarĩambararia Mwathani, tũkĩingũra hoya-inĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa ngoro ici citũ Mwathani, ũciĩkĩre hinya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩ tondũ rũgendo nĩ rũthiaga rũkaritũha na andũ makanoga Mwathani, nĩkĩo twetie mũraika ũcio Mwathani acoke na thutha, na nĩgetha tũgayanie ithuĩ na thũ Mwathani, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo thĩinĩ wa maũndũ mothe Mwathani. Nĩ twetereire kuona hinya waku na ũhotani waku, nĩ tondũ Ngai mwene hinya wothe ũgwĩka maũndũ o tũkĩonagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na nĩ wega Ithe waku twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Niekũndongoria tũrũgame na igũrũ. Niekũndongoria Mwathani, na niĩ nĩngũkena mũno kũrĩa guothe ndĩthiaga, nĩ Jesũ rĩndongoragia, nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũyũ, na rĩrĩa ndĩ magerio-inĩ, na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ, marĩa mothe marĩũkaga, ndĩ Jesũ rĩndoithagia, nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũyũ, guoko gwaku kũnyitĩte, amwe nĩmekũrakara, kĩrĩa gĩothe rĩheaga, ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra, nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie guoko
gwaku kunyitete ningugitwarana nawe Mwathani yudei ingenina wera wathi ningathiĩ gwaku igũrũ na niĩ ningagũkumagia we ũrĩa wa na ndongoria nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kunyitĩte ningũgĩtwarana nawe Mwathani ũndeithagie guoko gwaku kunyitĩte amwe nĩme urakara kĩrĩa gĩothe ndĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kunyitĩte ningũgĩtwarana nawe Mwathani ũndeithagie ingĩnina wĩra wothe nĩngathiĩ gwaku igũrũ nani nĩngagũkumagia we ũrĩa wa na ndongoria nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kunyitĩte ningũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie nĩ wandongoririe nĩ ũndo tũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai nĩ tondũ wa ngoro citũ na mĩoyo itũ kĩũmbe nĩgetha ihinda rĩrĩ Kristo wa Ngai etigĩre gũtũhe hinya mwerũ nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ Shaitani ndagĩte kũhehenja ngoro citũ tũtiagĩte kũrakara tũtiagĩte gwĩciria tũtiagĩte kũnegenania na andũ Mwathani tũtiagĩte kũrwo nĩ hinya nĩ tondũ ihinda rĩrĩ kũneona maritũ wa mbeca ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ tondũ ithuĩ tũkuĩte Jesu Kristo reke tũgĩe na ihinda rĩa kũmwĩra nĩ wega na nĩ wega makĩria na nĩ tondũ thĩinĩ witũ tũmwĩtie hinya wa gũtoria Shaitani tũmwĩtie hinya Mwathani wa kũhota gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ Mwathani o tũkĩmũhoyaga ona tũkĩmũthaithaga nĩ tondũ Ngai mwene hinya wothe ona hĩndĩ ĩrĩa ngari yathi bara-inĩ yaga maguta nĩ thiaga handũ kĩnyũĩro-inĩ kĩa mafuta na ĩgatuĩka ya kuongererwo na ithuĩ nĩ tuoka mbere ya Kristo wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ mahoya marĩa tũrahoya nĩ gũkinyĩte ihinda tũgathi tũkana ta twererekera ona tũkona hihi ta tũtiganĩirio ona tũkaga kĩĩrĩgĩrĩro ihinda rĩrĩ nĩ rĩega tũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai tũmwĩre atuĩke wa gũtuonekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo
na rĩu nĩ tondũ Ngai nĩ mũiguana thana nĩ mũtugi, nacio taranda citũ icio twaririkanio ũhoro wacio Mwathani, reke tũteithio Jehova mwene hinya wothe nĩ tondũ tũkĩte gũkũ ta atirĩrĩ bũrũri, arĩa mararũgama na mathaithana, arĩa mararũgama na mahoya, arĩa mararũgama Ngai witũ na kiugo gĩaku, arĩa mararũgama Mwathani na maũndũ monetie Mwathani. Ngai mwene hinya wothe, ũtungata ũcio waturanĩrwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mwathani, maũndũ manene magatuĩka ma gwĩkĩka. Nĩkĩo ihinda rĩrĩ Mwathani tũtingĩrĩoya oro ũguo tũhũ, nĩ tondũ Jehova matu-inĩ nĩ ũheanĩte kanya gaka Mwathani, kũgera Archbishop akaheana podium ĩno nĩgetha tũhũthĩre ihinda rĩu, tũgũthaithe Mwathani na nĩ tũĩ nĩ ũgũtũigua wĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩkĩo nĩ ndĩragũtĩĩa na ngakwambaria Mwathani mwene hinya wothe, nĩ tondũ o ũndũ wothe twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ũtũiguaga, nĩ ũtũthikagĩrĩria wĩ mũciĩ wa matu-inĩ, na ndũrĩagĩra andũ aku ng'ũrũ Jehova wa matu-inĩ. Tũkĩririkana Jehova mwene hinya wothe hĩndĩ ĩrĩa Kornelio maracemanirie na Petro, Ngai mwene hinya wothe nĩ ũratuĩkire wa kwĩonania. Andũ acio, mũndũ ũgwĩtwo Kornelio ararĩ mũndũ wa ndũrĩrĩ, ararĩ hihi o mũhĩndĩ ũkũmenyete, ararĩ hihi o mũithĩramu ũkũmenyete Mwathani, no acemania na hinya waku Mwathani kũhingũrĩra Petro, kũgerera Petro ũrĩa ũraneire bungũro, aratuĩka wa kwĩgĩra na ũthamaki wa tene na tene, nĩ tondũ nĩ waugire mũndũ ndagakinya gwaku atarĩ mũbatithie, ona atakũmenyete wega nĩ tondũ nĩwe njĩra na nĩwe muoyo na nĩwe ũhoro wa ma. Na rĩu Mwathani na ithuĩ nĩ tũkĩte gũkũ Jehova mwene hinya wothe, ũtũteithie gũikara Jehova amanu-inĩ ta Petro, nĩ tondũ nĩ tũcemanĩtie nawe Mwathani na tũgakũmenya, na nĩ tũretĩkia atĩ maũndũ mothe twakũhoya nĩ ũtũiguaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkaririkana wega mũndũ ũgwĩtwo Akani wa Karĩmi, ũrĩa ũrahithĩte ikama cia thahabu Jehova mwene hinya wothe thĩinĩ wa nyũmba yake, na Isiraeli maratuĩka kũhotwo ihota inene Mwathani. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Joshua arathire kũhoya, ũramwĩra nĩ kũrĩ na thĩna, tondũ andũ aku kĩũmbe nĩo maratũmire mũhotwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩte. Na ithuĩ Jehova mwene hinya wothe tũtikũhotwo nĩ tondũ nĩ tũkũmenyete Mwathani, na nĩkĩo tũroka gũkũririkania ũhoro wa taranta iria Mwathani ũtũhete, ithuĩ tũtigũcithika Mwathani Jesũ Kristo, nĩ tũracirutithia wĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka ĩno na mathaa maya Mwathani, tũgĩgũthaithana tũgĩkũhoyana nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũcokagĩria, wĩtĩkĩre gũtũririkana wĩ mũciĩ wa matu-inĩ na gũtũcokeria ihoya. Nĩ tũrĩ gũkũ Mwathani nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya, na Mwathani bũrũri ũyũ ũtũhete oro ũguo tũhũ. Ngai mwene hinya wothe ngakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtũtuĩte agũthaithi Mwathani. Tũtirabatara kũheo iheo Mwathani nĩ anene, tũtirabatara Mwathani kũheo nguo, tũtirabatara kũheo irio cia kũrĩa na kĩndũ gĩa kũnyua Mwathani. Tũrabatara mũraika ũcio Mwathani ũratongoretia Isiraeli aracoka na thutha. Tũrabatara neema yaku na hinya waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na nĩgetha tũhote kũrũgama ithenya rĩa kũrũgamia ũru wothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũkaririkana wega mũndũ ũgwĩtwo Gideon, hĩndĩ ĩrĩa arendaga gũthiĩ ita Mwathani arahotanie na andũ anini mũno, nĩ tondũ Jehova wa matu-inĩ angĩrahotanie na andũ acio 300 kana 3,000, angĩraugire nĩ hinya wake na nĩ hinya wa andũ ake maruta wĩra. Rĩu na ithuĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũthurĩte o gakundi kanini Mwathani, na nĩ tũramenya nĩ tũgũtorania na ũndũ wa thakame yaku, nĩ tũramenya nĩ tũgũtorania na ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani, nĩ tũramenya nĩ tũgũtorania Mwathani na ũndũ wa roho waku mũtheru, na nĩ tũramenya Jehova wa matu-inĩ nĩ ũgũtũteithia mbara-inĩ ĩno, nĩ tondũ mũico wa ũhoro no ithuĩ tũrĩkena tuona ũtorania waku. Nĩ ndakwĩnyihĩria na ndakwambaria Mwathani nĩ tondũ wa ndungata ici imwereire gũkũ Mwathani, imwe ciatinda gũkũ Mwathani, ona rĩu ningĩ nĩ kũrĩ angĩ mekũrara Mwathani, na ithuĩ tuoka gũtirĩra mwaro ihinda rĩrĩ. Nĩ tũretie hinya mwerũ kuma kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ndetĩkĩrĩka nĩwe, na nĩgetha Ngai mwene hinya wothe tũhote gũtirĩra wĩra waku Mwathani, tũhote gũtirĩra cikaro citũ Mwathani, tũhote gũtirĩra bũrũri witũ Mwathani, ona tũhote gũtirĩra matũũra maitũ Mwathani. Ngai mwene hinya wothe gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ Mwathani, nĩ tũrekora nĩ tunĩte maathani mako matheru, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa twecũthĩrĩria na gĩcicio kĩa maathani nĩ tũrekora tũrĩ o ehia Jehova mwene hinya wothe, nĩ tondũ tũrĩ andũ nĩ twĩkĩte maũndũ magakũrakaria. No nĩ ndĩragũthaitha ndĩ mbere ya kĩgongona gĩkĩ nyihĩte na nyihĩte makĩria maũndũ marĩa mothe ũngĩtwĩcukĩra thĩinĩ wa ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ-inĩ itũ Mwathani. Nĩ ndĩragũthaitha wĩtĩkĩre kũhetheria o mũndũ Mwathani, na nĩgetha Jehova wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũkuĩte mũhonokia thĩinĩ wa ngoro citũ, tũtigatuĩke wa kũmũrakaria,
na nigetha Ngai tuteithie guthii rugendo. Ngacokia ngatho Mwathani ni tondu wa urutani uria ukoretwo thiini wa nyumba yaku uhoro-ini wa rugendo rwa atumwo Mwathani ugaturirikania uhoro wa marakara, uhoro wa guikara Jehova matu-ini tuteiguite. Undu ucio Mwathani ngakugathira ni tondu Mwathani ni tukaturitwo ni hinya Mwathani, na tukona ringi totari thiini witu ni tondu ni tucogothirwo ni thu. No maandiko maku ni maturirikania Mwathani ona irumiria tungigerera, ona maundu maria tungigerera thiini tukiruta wira waku Mwathani, ati hindi yo Mwathani uri o thiini witu. Riu ni turakuhoya Mwathani utuhe urekeri ni tondu wa andu aria matumaga thutha magiturumagirira irumi, magitucokaga Ngai tu ona guturakaria twi manyumba-ini maitu na matwi mawira-ini maitu. Kristo wa Ngai itikira kurugama ithenya riu no tuike wa guturuira, na nigetha hindi atuka thiini ya nyumba ya Ngai tukaga mitangiko, tukaga meciria moru, tukaga matuko ya thiini witu, tukaga na ihinda ringi ria gukuhota gukuthaitha Mwathani. Ndi na nganja ati Mwathani kigongona-ini kia mucii wa matu-ini ni uratuigua ni tondu we wi mutugi na wi muiguatha. Ngai mwene hinya wothe na ri igongona riothe tungiruta thiini wa nyumba ya Ngai ino yaku Mwathani itanitio na ritwa riaku, tukahoya utuike wa kuritikirika uria gwitikirika niwe Mwathani. Ngaririkana wega ati Kristo wa Ngai we araruta igongona ritari na kaogu na tari na kaoru, titari ra ithu turutaga guku muhuro wa riua Mwathani ni tondu ritingiaga mahitia. Kristo wa Ngai itikira guturutira igongona riria rurutaga mucii wa matu-ini ni tondu igongona riaku ni itheru na ritiri na kaogu. Witikire Ngai tukunyitirira ngoro citu, miri itu na meciria maitu, na nigetha Mwathani Ngai tu waturutira igongona riu ritheru na ritikiriku ni tugwitikirika giti-ini kia uthamaki. Baba mwega na muthingu, turirikane o mundu rita riake ni tondu ni tutigite micii itu na tugatiga mawira, tugatiga ciana Mwathani Jehova mwene hinya wothe. Itikira kuringwo ni iringi no ringwo ni tha Mwathani, ni tondu Jehova matu-ini ni wo tuhete ihinda riri tuke thiini wa nyumba yaku Mwathani, na nigetha tukuhoe na ni turetikia ati Mwathani o toguo tariagira andu aku nguru Mwathani, ona tukiinuka no turikora matura maitu ona micii itu ina thayo. Itikira guturirikana Mwathani andu aria maroheka ni tondu wa kwaga fea thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, umohorithie na nigetha moke thiini wa kigongona giaku. Na aria mekuremwo Jehova mwene hinya wothe, tumaraika aku aria metuke Mwathani magie na ihinda ringi ria kumokiria, makaga na ihinda ria kuhoya o haria mundu ari, na nigetha Jehova matu-ini mahoya macio matukanirwo hari we Mwathani, maundu manene magatuika makuoneka. Ngagucokia ngatho ni tondu we Ngai na ni uri hinya Mwathani. Turigiceirio ni matura maingi Mwathani, ona mabururi maingi Mwathani, maturaga Mwathani mena mbara Mwathani kuma hindi ya maheirwo wiathi. Riu Mwathani ndugetikire bururi uyu wina kirikaniro giaku Mwathani, kuria kwina ndungata ciaku Mwathani uramahe ihinda ringi ria gukuhoya. Ndukareke bururi utuike ta mabururi macio mangi maturigiceirie, witikire kwionania na gikiro kinene Jehova wa matu-ini. Thu ikihura thi hiati Mwathani Ngai tu ni tuhotekete, Kristo wa Ngai ugatuika wa kurugama ithenya na gutuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndugetikire Mwathani tutuike a guthekererwo, ndugetikire Mwathani tutuike a guconoka, ndugetikire Mwathani Ngai tutuike a kunwo thimo Mwathani, ndugetikire Mwathani muthenya ono umwe Mwathani ndege itikanage kuma bururi wa Kenya igithii mabururi maria mangi, ati tondu ni kugeire mbara ni kugeire na thayo. Ndugetikire Jehova mwene hinya wothe kugie na ihinda ringi ria uitiki wa thakame, ati tondu ciana citu Mwathani ni ithire kuandamana. Ndugetikire ihinda ringi Mwathani thiini wa bururi uyu Mwathani, biashara cia andu aku ona turihia Mwathani ituike cia gucinwo, ati tondu Ngai itu ni kugeire na kwaga kuiguithania kwa andu aya na aya. Witikire kurugama ithenya riu Mwathani na gutuwira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na riu ni tondu ni uri na hinya Mwathani Ngai mwene hinya wothe wa kurunga uthamaki uria uri kuo Jehova mwene hinya wothe. Itikira Ngai tugututhikiriria Mwathani mwene hinya wothe, na nigetha utugi waku na unene waku utuike wa kuonekana iguru ria bururi wa Kenya. We niwe wina hinya wa gucenjia athamaki, niwe wina hinya wa gucenjia andu aria maratwatha Mwathani kuma uria munene nginya uria munini. Niwe wina hinya wa kugarura ngoro ciao Mwathani, na nigetha Mwathani cikare ta maathani maku Jehova mwene hinya wothe. Nikio ni twaguthaitha na twagutia Mwathani, tumenyete wega Ngai ni utuiguite wi mucii wa matu-ini, na riu Ngai tu na tugithie na mbere na ihoya ni ugutuhe hinya mweru Mwathani, tugituria ndumbere-ini ciaku Mwathani ni ugutuiguira tha, ni tondu we wi Ngai mutugi na wi muigua tha. Ndakwambararia na ndakwira ni wega makiria, ni tondu Ngai tukanya gaka utuhete ndingikoya oro uguo, ni tondu ni hinya waku Ngai wonekete,
na nigetha tuhote guka thiini wa nyumba ya Ngai tuguthathaie na tukwire ni wega. Ona ikundi ringi Mwathani igucoka guka thutha witu Mwathani, ndiracihoera neema yaku Jehova mwene hinya wothe. Tukaririkana Mwathani Jehova mwene hinya wothe ona ruciu hwaini no tugakorwo tucemanitie guku ni tondu wa mahoya ma athuri utuku. Ngai mwene hinya wothe ni ndirietikia ati ni ugutwarana hamwe na ithui. Kiririkane Archbishop o kuria guothe ari, mutuge no tugi wa magania Jehova mwene hinya wothe, no mwikire hinya na utugi waku Jehova mwene hinya wothe, na nigetha atuike wa gutiririra ruru rwaku Jehova mwene hinya wothe. Nituramenya wega Mwathani o ruru ni kuri na jeshi ya ruo Mwathani, ni kuri Mwathani Ngai tu na mundu urugamiriire. Na riu Mwathani ngamenya wega njamba iria tuhete ni njamba ina hinya, ni njamba ina wendo. Na riu Mwathani Ngai tu ni tugutwaranirio ni roho waku ni tondu wa hinya waku, na ni wega ine waku Kristo wa Ngai twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Kwina rui rwa thakame ya Imanueli mwene, nao ehia marikitio ruo mathiraga giko biũ, magathira giko giothe, magathira giothe cio, nao ehia marikitio ruo mathiraga giko. Muici wambanĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria nginya ndaruona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ, ndũire ngumagia wendo waku, ndigatiga ona ndakua, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rĩu ndũire ngumagia wendo waku, ndigatiga ona ndarĩkia gũkua Ngai naga rwega mũno kwĩrũrũ, rũrĩmĩ rũrũ rũgakira na mũinĩra igũrũ, ndĩmũinĩre Jesũ wega ma, ndĩmũinĩre Jesũ wega ma, rũrĩmĩ rũrũ rũgakira mũinĩra igũrũ, muici wambanĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua, yahota
guothe yahota gutheria guothe cua ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we yahota gũthe nginya ndaruona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ ndũire ngumagia wendo waku ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ ndũire ngumagia ndo wake ndigatiga ona ndakua ndarĩkia gũkua ngainaga rwĩmbo rwega mũno kwĩrũrũ rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ndamũinĩra igũrũ ndĩmũinĩra Jesũ wema ndĩmũinĩra Jesũ wema rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ndamũinĩra igũrũ. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atũkinyirie ihinda rĩu na ndĩreciria ĩrauga nĩ thaa cigana hau. Amen. Nĩ thaa cigana mũihũrĩrĩirwo mwariganĩrwo. Amen. Nĩ 11 tũthiĩ na mbere. Amen. Kana nĩ cigana? Nĩ thinacara. Rekei tũrĩkie na Thaburi 119 handũ ndathomete itekuona wega, na rĩu ndĩrenda tũcokere handũ hau nĩgetha tũhoe tũinũke nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ wa neema yake. Mahoya mau mena breakthrough nĩ tondũ mũraika ũrĩa ũratongoretie nĩ acoka na thutha nĩgetha arũgame gatagatĩ ka Mũisiraeli mũtirĩrĩri bũrũri na harĩ athũĩri. Kuoguo mũraika acoka na thutha nĩ mũkuona ita rĩa Misiri ũrĩa rĩgwĩkwo o tũgĩthiaga na mahoya. Amen. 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 Nĩ thĩinĩ wa Thaburi 119 na mũhari nĩ wa 130 akorwo ndirahĩtia. Mohoro maku magĩtaũrwo nĩ marehage ũtheri. Mohoro ma Ngai hĩndĩ ĩrĩa marataũrwo hĩndĩ ĩyo twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Luka 19 nĩ kũgeria tũgũtaragia gũtaũra, na mohoro macio nĩ njũĩ nĩ marehe ũtheri thĩinĩ wa ngoro yaku na yakwa, nĩ tondũ na hĩndĩ ĩrĩa ũrona mũndũ akĩhunjia, kĩhunjio nĩ gĩkoragwo o nawe gĩgĩkũhunjĩria. Kĩhunjio nĩ gĩkoragwo o nawe gĩgĩkũingĩra, ona maũndũ mamwe ũrigagwo kana no wĩugire nĩ tondũ Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ witũ. Kũhĩgia nĩ mohĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Mbere-inĩ cia Ngai ithuĩ tũtikoragwo tũrĩ ogĩ, tũtigetuage tũrĩ ogĩ. Kuoguo mohoro macio ma Ngai magĩtaũrwo nĩ mohĩgagia nginya andũ arĩa matarĩ ogĩ. Niĩ nani ngetara hau atĩ ndirĩ mũũgĩ ona ndirĩ mũnene nĩ gwĩnyiha mbere ya Ngai nĩgetha akahe muoyo wa tene, tondũ wa tene na tene, nĩ tondũ Ngai ona nĩ athũrĩte andũ arĩa etĩi. Amen. Ngai mwene hinya wothe, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu, ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ ithuĩ twĩrehete thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha tũkũhoe na tũgũthathaiye, tũkũinĩre Mwathani na twambararie rĩtwa rĩaku. Nĩ tuonete ũtugi waku ũgĩtwarĩria na maandĩko maku Mwathani, na rĩu Mwathani ũgatuonia atĩ we nĩwe ũtũtaraga na ũgatũhe ũũgĩ ũgatũhĩgia. Na rĩu ningĩ maandĩko maku nĩ matũheaga ũtheri toguo twaheo mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, twaharĩrĩka ngoro citũ meciria-inĩ maitũ na meciria maitũ Mwathani, na twaikara ta kiugo gĩaku nĩ ũgatũhe muoyo wa tene na tene.
Ngai mwene hinya wothe tuteithie kunyiha tu mbere-ini ciaku Mwathani na mbere ya kigongona giki Mwathani, na nĩ tondũ Mwathani nĩ ithuĩ tũkĩte Mwathani twethe ũthiũ waku Mwathani, ĩtĩkĩra Ngai tũgũtũririkana o mũndũ rita rĩake. Rĩu nĩ tũraharĩria kuumagara Jehova mwene hinya wothe, tũrakũhoya tũhe ngari itarĩ na thirĩ wa Saitani kuuma gĩtũũra rĩrĩ Mwathani nginya matũũra-inĩ maitũ Mwathani. Nake roho wothe wa revenge Mwathani, ũrĩa Ngai tũrũgama mbere ya andũ aku Mwathani kũmaharagania, ona Ngai tũmakinya mĩciĩ itũ magakora mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani magakora maũndũ nĩ mahĩtanire, nĩ twaregana nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twetia mũraika wĩna hinya makĩria amũnyite amũtware irima-inĩ rĩa nduma na hikĩrwo kuo nginya mũthenya wa cira. Twene na mbere-inĩ ciaku Mwathani ũtũtungate na ũtũtũũrie kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, ũtũharĩrie nĩ tondũ wa muoyo wa tene na tene. Twatiga kĩrathimo kĩnene thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, mwaki waku wakane, andũ arĩa megũka gũgũthaitha ũtukũ Jehova wa matu-inĩ ũmohũthĩrie rũgendo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa angĩ megũka thikũ irũmanĩrĩire Mwathani, ona ndũkariganĩrwo nĩwe. Na nĩ ũtugi-inĩ waku Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũgũthiĩ tũkĩinaga nĩ akũndongoria Mwathani, tũkĩbangaga indo citũ na Ngai nĩ egũtũtuga na ũtugi wa magegania. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Cemanĩtio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndĩmĩharaganĩtie na ngamĩũkĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe wĩrutagĩra wĩra mahinda maya ma ithirĩro, na we nĩwe wĩcokanagĩrĩria arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte. Nĩ ũtũgomithanĩtie ũtungata-inĩ ũyũ wa Theophilus TV mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no tũgomithanĩtie ũrĩ na ũndũ mwega ũrĩa ũharĩrĩirie gũtwĩra, nĩ tondũ ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ, ndũgomithanagia nyũmba ya Isiraeli oro ũguo tũhũ. Ũmagomithanagio kĩmera mathame, ũmagomithanagio kĩmera merire, ũmagomithanagio kĩmahotanĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ona rĩroneneha mũno. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Matũũra mothe marĩa tũraiguĩka matwĩ moko-inĩ maku. Athuri aya maratũthikĩrĩria na atumia aya ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ maikarĩte nyũmba-inĩ ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ona ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Mĩonere na mĩĩkĩre yao ya maũndũ reke korwo yumanĩte na kũrĩ we, nĩgetha ũmateithie na ũmarũĩrĩre na ũmahotanĩre Mwathani. Rũĩrĩra ciana cia athuri aya na atumia aya, ũmahotanĩre ona ũmeke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ ũiyũirwo nĩ tha. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ona ũnene waku nĩ mũingĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩwe mwene wĩra na nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũheanĩte aruti a wĩra. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ arĩa marĩ aku maigua mũgambo waku nĩ megũkũgarũrũkĩra na macokerere njĩra ciaku nĩ tondũ nĩ njĩra cia ũthingu na cia ũtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, thakame yaku reke ĩigane itũũra rĩrĩ, kiugo gĩaku reke kĩigane itũũra rĩrĩ, wega waku reke ũigane itũũra rĩrĩ, na warĩa mohetwo nĩ ndaimono cia mĩthemba yothe mũthamaki wa thamaki, gũtikũmakania kũrĩa magongona mao marutĩirwo,
gutikumakania kuria magongona mao mekiirwo kana ne tofurire kana ne nyumba cio ciohoi wa mihianano ona kana ne rungu rwa iria ndaharagania magongona mothe thiini wa itura ria Eldoreti ngiharagania magongona mothe mohoi wa mihianano ngiukirira wira wothe wa nduma ngiukirira wira wothe wa Saitani ngitikia we Ngai uturaga muoyo niwe mwene itura riri aria mari kuo ni umoi aria maragutungata kuona mana roho ni umoi ndamahitha guoko-ini gwaku Mwathani aria mohetwo ni mohorwo na aria maranyamarika ni manyamarurwo aria mari ugwati-ini ni moima ugwati-ini na aria arwaru ni wamahonia ni tondu ni uri hinya Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno wi thamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ kũrĩ atumia marwarĩte me itanda-inĩ matoimaga itanda-inĩ ndamarahũra itanda-inĩ ici ciao na ndamaruta itanda-inĩ ici ciao cia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũrĩ athuri manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono ndamatigithũkania na ũru wothe wa Saitani na ndamohora arĩa mohetwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi manyitĩtwo mĩgwate nĩ Saitani marutĩirwo magongona mogo na ũragũri mohetwo na ũhoi wa mihianano ndamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndoiga nĩohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩtheragia theria itũra rĩrĩ we wamũrathamũra itũra rĩrĩ we wohoranaga ũhora itũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũthamaki we ũiguaga tha tũiguĩrĩre tha mũthamaki we ũthamakagĩra andũ aku mathamakĩre maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ nĩ ũrĩ gĩkeno kĩrĩa ũrekagĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki Ngai mwene hinya na Ngai mwene ũhoti nĩ ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa itũra rĩrĩ rĩa Eldoreti rĩ moko-inĩ maku rĩ moko-inĩ maku ndatua ngamenyero yothe ya Saitani mawĩra mothe ma nduma nĩ ndamarega na ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mĩbango ĩngĩbangwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ ndamĩbangũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jesu mũthamaki wa thamaki we thamakagĩra matũũra nginya marĩa mairige thamakĩra itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ ũrĩ ũhoti mũnene wa nene rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra we Ngai mũtugi na Ngai mũheani we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani reke ũhotani waku wonekane reke hinya waku wonekane reke ũtorania waku wonekane nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ cioho ciothe cia kiugo gĩaku iria irĩ itũũra rĩrĩ ndaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndaciathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kiugo gĩaku nĩ gĩkũhunja itũũra rĩrĩ ũnene waku nĩ ũkuonekana kaunti ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũrĩa nyitĩtwo mĩgwate twamĩathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na tuoiga nĩ njohore rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha ũnene waku ũrogacĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai nĩ ndakũnenehia na ndagũthathaiya nĩ ndakũnenehia na ndakwambararia nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca nĩ thengio na nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ gũtwĩtĩkĩria twĩ moko-inĩ maku ruta wĩra hamwe na ithuĩ itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti arĩa mangĩgĩa na mĩcemanio ya ũiru athĩnjĩri Ngai mangĩtũngana nĩ tondũ wa ũiru mĩcemanio yao nĩ ndĩmĩharaganĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndokĩrĩra metha cianyu ndokĩrĩra itĩ cianyu iria ingĩikarĩrwo nĩ tondũ wa kũng'aũrania na kũharagania wĩra wa Ngai
ndacicina na mwaki wa Roho Mutheru, ndaregana na mibango yothe ya Ngai muno, ndathiriria wira wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, igongona cia ũiru, igongona cia njũkĩrĩra, igongona cia njuko, igongona cia rũmena, igongona cia thahabu na fedha, nĩtwaharagania twatha kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa hinya wa Ngai, kĩgongona gĩa ũtorania wa Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩheanĩirwo igũrũ, gĩa kuohora arĩa mohetwo, gĩa kũnyamarũra arĩa maranyamarĩka, gĩa gwĩkĩra hinya arĩa hinyaru, gĩa kwarahũra ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya, na arĩa nyite mĩgwate, arĩa ohe na mĩhĩndo kũmohora, arĩa hinyaru kũmathĩrĩria hinya mwerũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thamaka Ngai kĩgongona kĩa ma, thamaka Ngai kĩgongona gĩa ũthingu, thamaka wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ na matu-inĩ, rekereria hinya na ũnene waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Athuri aya itũra rĩrĩ nĩohore, atumia aya itũra rĩrĩ nĩohore, anake na airĩtu nĩohore, Ngai wakwa Mwathani wakwa na ciana cia ngenge nĩ njohore, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndetia beba kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, ndetia beba kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndetia hinya mwerũ mũthamaki wa thamaki, na ndaria mwaki wa Roho Mutheru, rĩĩtwa rĩrĩ wĩgocithie narĩo, Theophilus Church wĩgocithie nayo, Theophilus TV wĩgocithie nayo, tũhe gwĩtĩkĩrĩka no tũhe beba, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, wĩ ũthamakaga, wĩ ũrĩ hinya, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, angĩ nĩ mbeũ cia ũragani, angĩ nĩ mbeũ cia njuko, angĩ nĩ mbeũ cia rũmena, hinya na ũnene waku Ngai, ũtorania na ũnene waku mũthamaki. Tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtarĩ wahotwo nĩ mbara, ũrĩa ũtarĩ wainamĩrĩra mĩhianano. Jesu thamaka, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩcemanio ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, cikaro ingĩ ikarwo, wĩra waku ũgĩciria kũng'aũranio. Jehova nĩ thengio tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa wogananĩtie, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku wĩgocithie na ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, twĩ moko-inĩ maku Ngai, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũkwambararia thamaki wa Jesu witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtekũmakania thenjeri maroiga atĩa, gũtekũmakania thuri maroiga atĩa, gũtekũmakania tumia maroiga atĩa, anake na airĩtu ũrĩa ciana nyinyi maroiga atĩa, tũrambararia Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa manyitĩtwo mĩgwate itũra rĩrĩ, Jehova nĩ ũkũmarekereria, arĩa mohetwo nĩ ũkũmohora, arĩa maranyamarĩka nĩ ũkũmanyamarũra, arĩa matarĩ na hinya nĩ ũkũmekĩra hinya, arĩa manyitĩtwo mĩgwate ya kĩroho, we ũthamakaga, we waragia, we wĩgocithagia, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩ ndakũinamĩrĩra mũno mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Ndaitha rĩĩtwa rĩrĩ Theophilus Church, ona Theophilus TV, thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtioroteka, rĩtioroteka. Nĩ kĩgongona gĩaku, no rĩo gũkĩorota, nĩwe weorota thire, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki nĩ waku na hinya nĩ waku, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, hinya na ũnene nĩ waku, nĩ ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria. We nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, na ndiĩtukania,
nigetha ngenia andu athi, nigetha ngenia aria mari igweta, nigetha ngenia aria mari ngumo. We Ngai utacenjagia, ndire kindu njagire, we Ngai mwihokeku, we Ngai muthingu, we Ngai uri indo ciothe, we Ngai mwihokeku. Ritwa riaku rirotugira muno, ritwa riaku rironeneha muno. Nindakuinamirira, ndarithiururukiria na mwaki wa Roho Mutheru, ndarithiururukiria na thakame ya Jesu Kristo, na waria mohetwo meciria na njira ya kiroho nindamohora thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Jesu thamaka, unene waku reke wonekane, utorania waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. We Ngai Mutheru na we Ngai muigua tha, gutire Ngai ungi tawe, ona gutire hinya ungi ta waku, gutire utorania ungi ta waku. Ritwa riaku rirotugira, ndaneana Nairobi County moko-ini maku. Jehova, guku ni kuri ihitahitano ni ciaku. Wigocithie Ngai, wionanie Ngai. Jehova, turirikane ni tondu ni uri tha, ona ni uri uhoti. Ndaria kirathimo kuri andu othe matwiroragira thiini wa itura ria Nairobi County, kuria tukinyaga. Jehova, ndaria kirathimo kundu guothe turaiguika, ni athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru riao, na ndoiga ni ohore thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni wega ni tondu wa andu aria mari mwena wa YouTube. Jehova, ndaria kirathimo iguru ria athuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia aya, ndaria kirathimo iguru ria anake aya na iritu na ciana nyinyi. Marathime ni tondu ni uri uhoti. O kuria guothe turakinyia mugambo wa kiugo giaku, Jehova, tuhe gwitikirika, twetia thayo na gikeno na ugi na umenyo no tauku no sauku wa ngoro, nigetha tutoranie wira uria tuhete ni tondu ni waku Ngai. Wigocithie muthamaki wa thamaki, wionanie muthinjiri wa thinjiri. Athuri aya na atumia na anake na iritu me moko-ini maku, ona ciana nyinyi. Kigongona giki ki moko-ini maku, niwe ukiui makiria ma uria tukiui, niwe ukiamurite na ugagithura makiria ma uria tureciria. Na ithuĩ twahoya kunyiha, twina ndungata na ngombo ya wira waku Rachel Wangari, twi moko-ini maku, tugitia roho wa ugi ona roho wa umenyo. Tuhe aruti a wira agwitigiri aria makwendete na mana roho. Twi moko-ini maku muthamaki wa thamaki, ni tondu ni uri tha na hinya, ni tondu ni uri utugi munene, ni tondu ni uri utorania munene. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe. Tutongorie Ngai, turithie tutungate na tumenyerere. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya, twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari oige amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ acio akwa, o acio metanagio na ritwa riakwa, mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nikio riu tariki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Jetha-ini ni iragwetera mahoya ma o mweri, kuria theme ya mahoya maya igakorwo ari kuhoera bururi. Jemo ciothe cia mucukani ni twaciukirira, ni twaciukirira, ni twaciukirira. Tugitongorio ni Bishop John Igithiri, turike thiini wa mahoya. Nithengio ni kuririkana anake na iritu na ciana nyinyi, nithengio ni kuohora andu aku, nithengio ni kugitira andu aku, nithengio ni kumaririkana, nithengio ni kumahotanira. Tuhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo ni ugaruraga rwimbo tunua-ini twa ciũmbe ici, ciũmbe ici kaina na ikoiga ti theru wendo wagĩrĩire,
titherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Tũtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Gĩthiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Soarekia kwambo atomwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩre kwa mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11,
magithie makira mwathani ithui twahunjia kuu ndaimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu ndaimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai.